worship nĩ mwatũtwara wega na ihinda rĩrĩ ona our county government nĩ marenda kũgoca Ngai na rwĩmbo tũtongoretio nĩ Eddie na Wanyoko na Sam and the team. Kujeni wote. County government of Kiambu, kujeni. Muke mugoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Sam. Kwaya no itagwo kwaya gavana Kimani Wamatangi na muthenya wa muthi ni ndiona twina ha excellency ni tukwenda nake atujoin mami witũ wapi makofi yake ni onake atujoin tuine hamwe na ni uru muno Mūtumia agitiga muthuri mundu wa Ngai Wamatangi nduke ni uguo. Bwana asifiwe. Tuinani hamwe na inywe na ni tukurathimwo ni Ngai. Mwifange iwega hau uguo ni undu wa gubanga wira ni uguo. Mututeithie kuhura ruhi na no mututeithie ona kuina. Ino itagwo Wamatangi kwaya. Jikaraga jothereire thombe yakwa njeru ina riri muingi taratumo mamishothi makiuma thi no tani muingi ndithiaga ndithiinĩ wa roho ikayaga ndithiinĩ wa roho akenaga ndithiinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria Israeli marendera Ngai mereirio itu na gĩturi ĩmakĩragwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩoneki mathiaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ĩkayaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ-thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria Haya mahura ruhi rwega kwi mwathani. Thank you so very much. Mundu tukuria ndagaikare thi no His Excellency the Governor na the First Lady mutigaikare thi inyuĩ mũke haha nigetha Bishop amuhoere a special prayer. Hingo njega ya kuhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Ena
Itanahoya Governor ni ngwenda kuga umuthi ndiretitwo nigetha tucokie ngatho ni undu wa Zablon Wundi twaritie nake for that reason na tugathondeka mahoya special ndirakiũĩ nĩ mũrataguo that much atĩ nawe kana nĩ coincidence atĩ nawe ũkorwo gũkũ twakĩrana na Gĩthaiga nĩ tũkũhoya nĩgetha tũgĩcoke tũthiĩ igongona rĩu inene rĩa Wundi nĩ ũndũ wa wĩra waku na wabici yaku na ũtungata waku na wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku tũtikwaria marĩa mahĩtũkĩte mau nĩ ũrĩragwo nĩ ateti ũcio nĩ ũmũtindaga nao na makũhenia ũgĩage na gĩthimi gĩa kwĩmenyera we mwene rĩrĩa wahenio andũ acio othe a timu ya wabici ya governor rũgamai hau mũrĩ Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ niwe wĩtaga andũ gũkũ thĩ ũkamahe mawĩra matigaine hinya ũtigaine ũũgĩ ũtigaine na wendo ũtigaine ũringaine na gwĩtwo kũu mũndũ ũyũ ndungata ĩno yaku gavana witũ niwe wamwĩtire ũta Esther akorwo gavana ihinda ta rĩrĩ nĩ ihinda iritũ na rĩna thĩna mũũru na rĩna mĩnoga mĩũru ona mĩtano mĩũru na nĩ ngwenda gũkũrehere ndungata ĩno yaku rĩu nĩgetha rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku oka mbere yaku ũmũrore we mwene na ũmenye ngoro yake kũna kũringana na gwĩtwo gwake kabirũ ga gũthima ũigĩrĩrĩku wa ũtungata wake no koimire kũrĩ we Ngai ithuĩ andũ a gũkũ thĩ gĩthimi gitũ no kĩhĩtane na kĩage kũrongoria na kuona ũrĩa gũtariĩ no we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene kĩa igũrũ tondũ ũroraga andũ othe wĩkuo na ũkamenyaga ona magĩkoma na magĩũkĩra na magĩciria na magĩthugunda maũndũ marĩa mabataire gwĩka na matanya mao ona rĩrĩa makomete mwĩcirĩrie na iroto ciao ũkamaheaga nĩ ũndũ wa ũtungata waku rora rĩu ndungata ĩno yaku na ndagũthaitha ithe witũ ũtungata wake ũrĩa atungatĩte so far woe ũigĩrĩre gĩthimi-inĩ kĩa igũrũ na ũmũhe rating ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na gwĩtwo gwake we nĩwe warĩ na kũrongoria na matanya morĩa ũngĩendeke na nowe ũĩ ũrĩa ekĩte so far na achievement or none of it nginya hau ithuĩ tũrĩ andũ a gũkũ thĩ tũroraga na rĩmwe tũkendereria maũndũ twahota kũmũgoca na rĩmwe tũmwagĩre gĩtĩo twahota rĩmwe kũmũtua tũhũ ona kũmũtua ta dustbin ona kana tũmũtue like a doormat na twage kũmũtĩa ũrĩa kwagĩrĩire nowe gĩtĩo gĩaku no thingu waku nĩcio ciagĩrĩirwo kũmũtongoragia na kũmũheaga o rũcinĩ okĩra ũigĩrĩrĩku wa ũtungata tondũ we nĩwe wamwĩtĩire wĩra ũyũ na nĩwe woĩ ũrĩa wendaga wĩkwo ndagũthaitha baba rĩu woe meciria make ũmũndũ wake ũũgĩ wake ũhoti wake ona hinya wake ũcio tarĩ igongona akũrehere rĩu mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ naguo ũtungata ũcio na igongona rĩu
Tarĩ igongona rĩna mũtararĩko mwega ũrokinya kũrĩ we Ngai mũtũũra muoyo. Nĩndagũthaitha nĩ ndungata ciothe iria itungataga nake wabici-inĩ yake na wabici iria ciothe thĩinĩ wa sub-counties ciothe cia kaunti ĩno. Amwe matirutĩte wĩra kũringana na wendo waku, no ithuĩ tũtikũmatuĩra Baba. We nĩwe ũthimaga ũtungata wa o mũndũ witũ, na nĩwe ũkarĩha mũcara ũcio kũringana na gwĩtwo kũrĩa watwĩtire. Amwe nĩmarutĩte wĩra na hihi makagĩrwo kĩene, ona gũkĩgwetwo kũnenehanio na kuongererwo ndebe makariganĩra, kana magaikio kamwena-inĩ. Ona acio tũtikũmatuĩra. We nĩwe mũtuanĩri cira wa ma na wa kĩhoto kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩa igũrũ. Na rĩu ũtungata ũyũ na wabici ĩno, ta andũ a Kiambu nĩ twakũrehere yo, tũkĩrĩgagĩrĩra ũtungata ũrĩa ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku na ũrĩa ũngĩtũma andũ aku makenage nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mahetwo na ũigĩrĩrĩku waguo. Na tondũ nĩtuonete mahĩtia maingĩ mekĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ, ona nginya kũragĩrwo ciana citũ, na rĩmwe kũimwo gĩtĩo kĩa o mũndũ, ona mau tũtikwaria wamo Mwathani. Nĩwe twatigĩra we Ngai mũtũũra muoyo, na nĩwe gĩthimi kĩa wĩra ũyũ na mũtuanĩri wa cira wa ma na wa kĩhoto. Nĩndakũnengera mũtumia ũyũ wake muoyo Mwathani, no mũtue ta ndungata yaku, agĩkĩra mũndũ ũyũ ndungata ĩno yitũ na ndungata yaku hinya ũtungata-inĩ ũyũ. Jezebel ndonanirie gwĩtwo kwega kwa mũtumia, ona nĩeraga mũrũme kira nĩngũkũgĩrĩra, na agĩtũma atonye magerio-inĩ. Ona akĩmũrehere indo ina kĩrumi igĩkinya mũciĩ wao, na mũciĩ ũkĩanangĩka kumana na mahĩtia ma Jezebel, mũtumia na mwendwa wa Ahabu. Ũreke mũtumia ndakanahane ũguo, na ũreke atiragĩrĩre mũthuriwe na mahoya, ona kũmwĩrĩra maũndũ ona marĩa atangĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, ona kũmũrũnga mahĩtia, ona kũmwĩra harĩa hatagĩrĩire. Nawe wĩ igũrũ mũiguage. Akũrĩrĩra ta Hana wa Elikana, Baba ũgakorwo hakuhĩ ũkaigua. Agũcokeria ngatho ta Sara wa Ibrahimu, ũgakorwo hakuhĩ na ũkaigua. Akarario nĩ mũthuri ũyũ wake kana ciana ciao, nawe wĩ igũrũ ũkaria kiugo gĩaku, akahorera ngoro ũtungata-inĩ ũyũ. Ũreke ndakanemenere mũndũ ona ũrĩkũ, na mekwo ũru ndũkanareke athitange mũndũ ona ũrĩkũ kũrĩ we. Ndũkanaigue makaya make akĩrĩra nĩ ũndũ wa gũcakaithio nĩ mũndũ ũmekĩte ũru. Na tondũ Ngai wĩ igũrũ nĩ ũtũiguaga-rĩ, nĩguoya mũciĩ ũyũ nĩ twakũnee. Tarĩ wabici twakũrehere ya ndungata citũ na arata itũ, matiragĩrĩre momagĩrĩrie na ũrũngĩrĩrie njĩra, magũrũ mao mathiaga na njĩra cia ma nacio thingu nacio horeri ũtũũro wothe wao. Mangĩkarĩkia wĩra ũyũ Mwathani, ũkamahe gĩkeno kĩa igũrũ ũnene-inĩ wa Baba. Mangĩgagũtungata wega, ũkamekĩra thũmbĩ ĩna riri na ngoga, na mamĩinainagie me igũrũ, hamwe na araika aku atheru na arĩa mathiĩgire mbere itũ, na arĩa managũtungata namo magĩtuĩrwo cira ũru, ona mekĩte wega mũnene. Andũ a gũkũ thĩ mangĩkamamena, we woyage guoko gwaku na igũrũ. Mangĩgatumanĩrwo nĩ nduma, ũtheri waku ũromarĩra. Mangĩgathiĩ ta mekwagaga, ona nĩ ũndũ wa arĩa matiganĩirio nĩ ithuĩ na arĩa mamendete, Mwathani ũkamatiragĩrĩra. Arata ao mangĩkameherera, na thũ ciao ikungutĩrie imahatĩrĩrie,
ugakoragwo hamwe nao wabande twakuhoya tuigue thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Amen. May God bless you. Thank you. Go back. Ikuria maudu mothe we Ngai wikaga magegonio urite hinya na nikio ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ moja tekeria ndiretetwo nĩ mũthuri ũyũ kahaha ka Juliet ciana cianyu no Ngai gũkũ. Okay, mere imoke marũgame haha matigũturia marutio maracokia ngatho moke marũgame haha. Ndiretetwo nĩ mũthuri ũyũ na nĩ nguga maingĩ ngĩhunjia. No mũthuri ũyũ nĩakoretwo na ihinda iritũ mũtũrĩre-inĩ wa muoyo ũyũ. Akaheo wĩra na andũ makamũkĩrĩra na makamũmena na agacirithio na akaingatwo na agakinya below zero. Arakĩnjũria tondũ Ngai nĩanjiguĩte rĩ na akahingũra mĩrango ĩngĩ ũka tũcokie ngatho nawe. Ndigũgĩũkĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ niĩ no Wamatangi nĩakĩgĩra mũnyaka hau tondũ ndararĩ wa itari rĩu. Rĩu nĩngwenda mũturie maru haha. Zabuloni aturia maru haha na inyuĩ ciana mũrũgame. Inyuĩ mũtiracokia ngatho nĩ kũrũgama mũkũrũgama hau ndandi na gukarĩ. Twarĩkia kũhoya mahoya maya nĩnjĩrĩtwo atĩ nĩ kũrĩ andũ etĩte macokie ngatho hamwe nake. Kĩheo gĩake niĩ nokĩo ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wakĩo haha. Mau mangĩ gĩthaiga nĩegwĩka nĩ make. It is the normal thing. Na arĩa mwĩtĩtwo ta arata ake, you will have a chance of doing that. Kaige haha na kana kage haha. Eherie gĩtambaya gĩkĩ ware kũrehe kahana gaka nĩkĩ. Kabuku karĩa turia maru haha Zabuloni hemiuto inyuĩ mũrũgame ũguo. I have prayed a lot about this and I have a lot of feelings. You may not know. Not tondũ Ngai kabuku karĩa gakwa ka green. No tondũ Ngai arĩ igũrũ marĩa twĩkaga tũtiĩkaga andũ mone. Ũcio nĩ ũira. Twĩkaga nĩgetha Ngai e igũrũ agocwo na akumio. Rĩu Zabuloni nĩngwenda ũigĩrĩre guoko gwaku kwa ũmotho Bible-inĩ ĩyo. Nawe Juliet ũigĩrĩre gwaku kwa ũrĩo. Zabuloni nĩwengwenda uge ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Gũtirĩ kameme kangĩ. You say this after me. Everybody else, please be quiet.
My God and my Lord, my God and my Lord, I come to thank you from the bottom of my heart, I come to thank you from the bottom of my heart, and I humbly pray that you will hear my prayer and I humbly pray that you'll hear my prayer and accept my gift which I bring to you. and accept my gift which I bring to you. My God, My God, I have been misunderstood I have been misunderstood by people, by people, my colleagues, my colleagues, whom I trusted, whom I trusted, not knowing they were untrustworthy. not knowing they were untrustworthy. They framed me, They framed me, they persecuted me, they persecuted me, and when I expected justice, and when I expected justice, I received frustration, I received frustration, rejection, rejection, and dismissal from my job. and dismissal from my job. But like a bird out of the snare, But like a bird out of the snare, you took me out. you took me out. And when depression and chains of shame, And when depression and chains of shame, pain and disrespect entangled me, pain and disrespect entangled me, you safely brought them down, you safely brought them down, held me by your arm, held me by your arm, and walked with me and walked with me through the valley of agony and pain. through the valley of agony and pain. When I lost all hope, When I lost all hope, you restored my peace you restored my peace and assured me of your eternal presence and assured me of your eternal presence with those whom you love. with those whom you love. When I lost all my monthly emoluments When I lost all my monthly emoluments, and could no longer feed myself or for my family, I could no longer feed myself or my family. you sent eagles who brought us meat, You sent eagles who brought us meat, and our table was full of what we needed. and our table was full of what we needed. We lacked nothing. We lacked nothing. Those that came to our aid Those that came to our aid when the cloud of hunger and chains of shame entangled me, when the clouds of hunger and shame entangled me, please replenish their pockets please replenish their pockets with bounty of goods, with the bounty of goods, and let their barns be always full of plenty. and let their barns be always full of plenty. Remove the threat of lacking and shortages from their lives. Remove the threat of lacking and shortages from their lives. Fill their plate with the bread of satisfaction Fill their plates with the bread of satisfaction, and plenty forever on their plate. and plenty forever on their plates. And now, my God, And now, my God, forgiving every kind of pain forgiving every kind of pain and intricacies of life, and intricacies of life, forgiving every plot that was laid to destroy me, forgiving all plot that was laid to destroy me and my career. and my career. Bishop, I bring this money, which I now give you, which I now give you, and for your work. and for your work. It is of no monetary value, It is of no monetary value, but I offer it to you but I offer it to you as a sacrifice of my heart.
as a sacrifice of my heart. And I pray that you will accept it And I pray that you will accept it as a token of my gratitude as a token of my gratitude for your saving grace. for your saving grace. Little though it is, Little though it is, receive it and heal my heart. receive it and heal my heart. Remove every painful experience Remove every painful experience incurred on me, incurred on me, and forgive every mischief forgive every mischief and intended traps on my life and my career, and intended trap on my life and my career, both past, present, or future. And give me a new plate of life give me a new plate of life as you commission me to forget, as you commission me to forget, forgive, and bring to the future under your mighty hand that saves and restores. Through you, my Lord and my Savior, Jesus Christ. Through you, my Lord and my Savior, Jesus Christ. Amen. Amen. Everybody say amen. Amen. Lewo ya modoyo na nyumba yake. Ruo rũrĩa iguithĩtio rũrokinya kũrĩ we Baba. Na kĩo gĩkeno kĩrĩa onete na ũhonokio waku na arata hakuhĩ ũromarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu ĩka marĩa mangĩ mothe ũkwendete. Ũgama rĩu wĩte andũ aku. Andũ a family tũthiĩ twoe indo iria tuuma nacio nĩgetha tũke tũrehe matega na worship team, please mũtũtware na mũke na matega manyu nĩgetha mũtũtongorie na andũ arĩa mũndũ angĩkorwo ona itega rĩaku tiga iria tũgũcoka kuoya no ũtume thutha nĩgetha tũrehe. Thank you. Atoiratana waedikana guoya ya nairomo nego thaitha thũ ciakwa cianyona gacikatũria kayũrokagĩra ndibeite na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩwe ĩni Manueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka
nimekuja kusema asante. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako kwa mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako zadumu milele, milele na milele. Amina. Nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Tumekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Tumekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Nimekuja kusema asante. Shukrani zangu nazileta kwako. Nimekuja kusema asante. Shukrani zangu Baba nipokee. Nimekuja kusema asante. Moyo wangu washukuru, nafsi yangu ya kuhimidi. Nimekuja kusema asante. Kwa fadhili zako na wema wako. Nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Tumekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Tumekuja kusema asante. Wow, thank you very much. Ni tuthiete wega. Ndagĩtarĩ na Kenon nimetĩte ageni aingĩ mũno na arata, na nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũragĩũka gũcokia ngatho. Rekei oige ũguo nĩgetha
twote guka na kio kiondo kiiku hau mbere na nigetha andu moke magicokagia ngatho ona inyuĩ haha no ho mũgũikia nigetha mwaikia rĩu mũikare thĩ tutigwe rũna family haha tutigwe na family makwenda kwĩnyitĩra kĩondo ĩni andũ aya angĩ kiai mũikare thĩ arĩa mwĩ haha tutigwe rũna family na nigetha tuthi na mbere na nyĩmbo icio praise and worship Nacia kuitira mehaka Kwano mothe tũrĩ muoyo Hinya wa gĩcoka gĩaku Nĩguo tũkinyĩtie Tigarũ mbere Nĩwe mũtũhe hinya Amũkĩra ngatho citũ Gĩwĩkĩte magegania Dore wa zone toro Tabuka